Nyumba ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi o rĩngĩ nĩ ingĩrire mabuku-inĩ ma kĩririkano amu nĩ gũkũ mũcemanio wa gwĩkĩranĩra ngirimiti gatagati ga kiama kĩa ODM na UDA ũtabanĩirio, na rĩera rĩa mũcemanio ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga nĩ rĩonekanire gũkorwo rĩrĩ rĩhoreru, nacio ngeithi cia atongoria aya erĩ ciahũra mũhũri ũcio. Applause to the two party leaders. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩrĩa ĩkĩrirwo kirore nĩ President na mutongoria wa ODM Raila Odinga harĩ na maundu 10 marĩa maiguanĩirwo gukinyanirio, ũmwe wamo arĩ nĩ gukinyaniria Mendekithia moothe ma riboti ya wuiguano ĩrĩa yuikaine ta NADCO. The carrier goal of the MOU is to help ease the prevailing tensions in the country, reconcile the population, alleviate their suffering, and move the country forward by addressing the critical social, political, and economic issues our people are grappling with today. While our political parties may differ in strategy, we share a common goal: to build a united, secure, and prosperous Kenya. Gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya NADCO nĩ gukinyaniria watho wa maiganania ũtongoria-inĩ, gwetha kĩhonia kĩa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, maũndũ marĩa atongoria aya erĩ monekanire kũhinyĩrĩria na gĩkĩro kĩnene. In a time of significant changes and challenges to our nation, it is not enough to merely grandstand or stand aside and criticize, easy as those may be. I am not doing this so that for any other reason that is selfish to me. I am doing this because I'm a younger person. You are an elder as far as I'm concerned. No harĩa ũhoro ũronekana gũkorwo kĩrĩire nĩ kĩũria kĩa ũrĩa rĩandĩkithia rĩmwe rĩa NADCO rĩkũrutithio wĩra, amu rĩandĩkithia rĩrĩ rĩtĩkĩrĩtie gũthondekwo gĩturwa kĩa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro na ningĩ wabici ya minista mũnene, na kũringana na gatiba gũthondeka wabici ici cierĩ kũrabatarania bũrũri ũtabanie referendum. Rĩu gũkĩriga kana mũcemanio ũyũ uma wa kũhũra cabi mũtaratara wa gũcenjia gatiba. Never before have Kenyans expressed such a deep and widespread yearning for positive change and political, economic, and socio-economic transformation that leaves nobody, no community, no region, no religion behind. We recognize that many of the issues this country is struggling with are as old as the country itself. It will take mutual trust between leaders and the creation of a conducive environment for them to be tackled with honesty and objectivity in a broadly constituted formation. Ona gũtuĩka President na Raila nĩ mahinyĩrĩirie atĩ ngirimiti ĩno ti ya gũthondeka ngwatanĩro yothe ya kĩũteti, kũrĩ ona kĩũria gĩa kana Raila nĩwe ũrongoreirio gũteithĩka na gĩturwa gĩa Prime Minister, na kana hihi ĩno no ĩmwe ya ndama cia ũteti wa 2027. My support for Raila Odinga is not conditioned on him supporting me or him surrendering his aspirations for whatever reason. It was very clear to me that this support was deserved as a Kenyan. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.